Kambuni ya maaĩ ya Kapsabet niyo KANAWASCO kaunti-inĩ ya Nandi niyo ica ikuhĩ kwambĩrĩria mũngũrũrio wa gwethana na aici a maaĩ arĩa matũngĩtie kambuni ici hathara ya mamirioni ma mbeca. Our losses within Kapsabet and Nandi is around 40% of the water that we produce. We lose 40%. We can only account for 60%. Into liters, we lose around 1 million liters in a day in Kapsabet. Kumana na hathara ĩno, KANAWASCO nĩ yambĩkĩte mũngũrũrio wa gwethana na aici aya matũra-inĩ, na mũciĩ wa mbere kũrĩa mararũgamĩrĩire marakorire maaĩ maiyĩtwo kuma mũbaibũ-inĩ barabara-inĩ na makaingĩrio nginyagia riko thĩinĩ. Please kindly pay our bills. If you are disconnected, just come to the office. We agree. We do what we call part payment agreement. You can pay for us in small bits. Then we stagger the other payments. Then you can pay as you pay the current bill. Thengia wa ũici wa maaĩ, indo ingĩ cirahurũkĩrĩra mĩciĩ nĩ mita cia maaĩ gũkĩrĩkana cirakonywo na kwendio ta cuma ngũrũ. Within a month, we have lost around 50 meters. That has been reported, and we have taken that has been reported to the police, and we have taken action in terms of taking people to court. Aikari morĩtio mamenyerere mita ciao, na mũndũ ũngĩona mita thũgũrĩ-inĩ ya cuma ngũrũ akahũra riboti, na ũngĩrengerwo maaĩ agekinya wabici-inĩ handũ ha gwetha njĩra ingĩ cia gwĩcokeria maaĩ. We are going to surcharge you. And we backdate the bills from the date the connection was disconnected. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.